Ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nyandarua County watu hawajiandikishi kuwa voters. Na nyinyi mũrĩ aciari nĩ ngũmũtũma kũrĩ youth meandĩkithie. Tũroiga tũrĩ aingĩ mũno Mount Kenya na nĩtũgakorwo tũkĩdecide no gũtuĩka president witũ. Na tũtikagĩa na president wagĩte gũkorwo na andũ mena kura cia gũikia nĩgetha tuge president no tũgũthura. Kwa hivyo wananchi lazima muwe tayari kufanya ile haki yenu ya kidemokrasia, kwa sababu ukikata kura ndio utaweza kuchagua yule kiongozi wewe unataka. Lakini kama hutachukua kura, basi wale walioichukua ndio watakufanyia kazi hiyo, na nafikiri utafurahia. Lakini ukiangalia kaunti yetu iko nyuma, tuko chini pale. Hata kwa huduma cards nafikiri sisi ndio tuko mwisho. Mara ya mwisho mkubwa wangu mmoja alinipigia akaniambia tuko 59%, hatutaki tuwe nyuma. Gĩtũmi kĩa andũ ethĩ kwa kuoya kura rĩa ngori mwena wao mararega kuoya kura nĩ ũndũ wa kwaga imani na atongoria ao. Ta rĩu gavana ũrĩa wĩho Honorable Kimemia arathire ara launch swimming pool Karao. Ta njĩra biũ na heho ĩno yake na ngobu no ũngĩthiĩ kwĩthambĩra maĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo project rĩngĩ tũtirĩ ahingĩria, basarĩ ciana citirĩ ahe basarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ agacokithia treasury mawĩra matarĩ marute, agathiĩ kũhingũra port cia wifi biũ ĩta mũciari-rĩ. Wifi nĩ ũgũthiĩ ũcafu nayo internet ũtware mwana hwainĩ akarĩe. Ndandeithia kũndĩhĩra mwana school fees tũbia tu ndĩrahũthĩraga nyingĩra hangĩ ndĩmũgũrĩre uniform kana ndĩmũgũrĩre bag ndathingathinga mĩanya ĩmwe. Anake anini kana youth arĩa matakĩrĩ maoya kĩoya kura gũtirĩ na mũndũ ũramakinyĩra. Nĩtũkiuga ta mbunge kwa kũmathinyĩrĩria moe kura ta ũrĩa tuoithagio hingo ĩngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩgiria kĩnene mũno.